Nenda kugeithia mwirori wakwa na ni mwihoko wakwa ni thite na mbere gukorwo kiharia gukungwira Christmas yaku njega. Nyambe nje mweke gukwira Merry Christmas and a very happy new year. Ni jitongo wa Kara MC Mubui wa bare ya Marigo. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu ukoretwo twanite hamwe na ithuĩ, uguo ndikariganirwo gukwira ni ukoretwo tu support na njira nene muno, twagucokeria ngatho tukihinga mwaka ni tondu wewe wa bata. We thank God for you, God bless you, God do you good ni tondu wa kurugama hamwe na ithuĩ. Ni ngwenda gucokeria ngatho ndira makoretwo subscribe na andu angi ona magakorwo makiaria andu a family nigetha makorwo makinyitanira subscribe nigetha tukorwo tukiongereka nyumba na kuma ria twambire tukoretwo tukiongerekaga. Ni ngwenda kuoya mweke uyu ningi ugucokeria ngatho cia mwanya ni tondu twiriga gukorwo twikuhoya witikire kunyitanira hamwe nithu nigetha tukorwo tukihutia andu aria mena mathina ngurani hindi ya Christmas na tukimita adapt one family for Christmas. Uguo ni kuga atia twigite tukorwo tukietha family iria citatete gukorwo cikihota, tukorwo tukimathondekeraga package ga thiguku, tukorwo tukimahe nigetha tukienjoy thiguku na makorwo makienjoy thiguku kwetukira uteithio waku na utana waku na aria makoretwo makihutio. Riu ni tutete gwika uguo ni tondu muthenya umuthi twathie imwe kwa imwe gukorwo tugikora andu aria mataina mena mathina ngurani amwe ni ciana cia ndigwa, amwe ni atumia ndigwa, atumia akuru na athuri matehotete nigetha tukorwo tukimahe thiguku ya Christmas nigetha makorwo makienjoy Christmas o ta uria kungihoteka. Ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu ukuona maundu maria mothe tukorwo tugika, we ukoretwo gitu support, we ukoretwo kirugama hamwe na ithuĩ, tukagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwika uguo. Ngai akurathime, Ngai agwike wega na ni ukuona kiu uheanite na kuhitukira utana waku maundu maria tutete gwika na uria gukorwo kihuti andu ingi o ta uria kwahoteteka. Koguo itikira gukorwo itwana hamwe na ithuĩ nigetha tukuonie maundu maria mothe tuguthie na tuima haha tugukorwo tukiambiria kundu gwitagwo Mukuria hungu ni kuria tauni-ini ya Murang'a. Hau ni tugukorwo twikora andu ta 20 iria tugukorwo tukihe Christmas nigetha nao makorwo magikenerera, na tuima hau ni tuguthie itura ringi haria andu acio macokaniriirio ni atumakoreho tukorwo tukimasupport, tukorwo tukimahe thiguku nigetha makienjoy thiguku onawe ukorwo kirathimwo ni Ngai. Tugagucokeria ngatho cia mwanya o ringi ni jitongo gwa Kara MC Mubui wa bare ya Marigo. Tuthii na mbere na subscribe, go comment na go share nigetha gutigia ati twakorwo tukikinyira andu ingi o ta uria kuhoteteka. Karibu sana thini wa program ino, wone wira uria urutite. God bless you. Tugucokeria ngatho na tukinya ritwa riaku Ngai ni mwene hinya wothe. Ni wega ni tondu wa guo teithitie Ngugi wa Karanja Mwathani na guka nigetha tuike wa kurathima na guteithia andu aku Mwathani. Twakombaragia twakinya ritwa riaku ihinda riri na tungano wagiriire. Ona riu Mwathani no tukwenda gwitikia no gutwara hamwe nake na kirathimo no ri mukinyagiria no kamwika wega no kamuhotanira ni tondu Ngai uri ona mateithanitie nake no tukwenda kumadikana na kumaiga moko-ini maku ni tondu Ngai na ni wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Koguo Ngai no gutuika wa kurathima na no gutuika wa kumwika wega ona kumukinyiria wega wake ucio wa iguru. Koguo aria maguteithika no tukwenda gucokia ngatho, tuge Ngai amarathime, Ngai ameke wega tondu ihinda riri onao wao no gugucacarika tumaguta. Bwana Yesu asifiwe. Wao no gukugia na uhoro ucio wa kwira Ngai ni wega tondu mundu akiheo kiria kuheo kuroneka ni kamurigo kega ni kamata wega na tukwenda gucokia ngatho na ni tondu ni undu wekaga. It's not his first time. Ni undu wekaga arakuingio na andu aigana yamwira njukire andu 20 arehe indo cia andu 20 riu onare aheo nio mekirie atia nio macereirwo. Riu hindi ndathiuruka kanoni tukorwo tugitungana andu ngina gwakorwo kwina andu nima matina kindu mangiria na ni uhoro wa muthi tigwo andu aitu. Mundu ucio ndire na handu erigiririe ati ni akaria kindu. Mundu ucio ndire na mwihoko ati thiguku ni yakinya na ndoi kuria akaruta indo cia kuria. Tugiciria ni wega nie na arata akwa ta Canon na mundu gwitwo George tucokanirie kiria twina kio kwetukira mundu agatuhe mutu uria ungi agatuhe kiria kingi arikia gutuhe indo icio nigetha tote ko tukihe andu aria matari na uhoti nigetha makorwo maikugira thiguku aria angi maikugira thiguku. Nikuguo uguo Canon ni aroiga ni ati ni gutigite ona kimwe ndirenda ni ndiarugama kiria ciatha uguo iga Canon na ithuĩ no gũtambia wendo wa Kristo amwe itũ tũngĩakinya hau tũkinyĩte na Canon na andũ arĩa angĩ nĩ Ngai ũtũrutĩte kũndũ kũu guothe na ĩkorwo Ngai nĩ akuonetie tha
onawe ni ubati kuonia andu aria angĩ kana ti andu aitu koguo nikio itukire nigetha tumuonie tha na tukorwo tukimwĩrithĩria Christmas njega na tumuhoere Ngai athi na mbere na kumuteithia ni tondu koguo indo ici ciothe kanoni ti ciakwa ni ciakwa nini ciaku nini na cia George nini tugacokanĩrĩria ci ciothe na tondu ni gwetha mũkinya kanengerwo nigetha ahote gukorwo gitwarira andu acio matari na hinya na acio matari na ũhoti koguo ona mungiuria indo ici mwaheo ni muni mutigatire mukigweta Ngai mwaheo ni Jesu Kristo uria muhoya oguo tu ni mutikagwete handu tukwenda kuoya ndeka icio nini tumwire mugie na Christmas njega tutinahota kugura indo nyingi no ga package oro kanini tu tondu twina andu ingi muno tugukorwo tugikinyira na tondu tigota gukinyira andu ingi kanyamo kau kunyita ona ge kanini ndeta uri guteithia koguo no ko tukumuhe na tucoke tumwĩrithĩrie Christmas njega na tumuhoere Ngai athi na mbere na kumuteithia na nĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra ta gaka nĩ tumane kana nĩ ũguo manengere haya wamnesi ũrĩa ũkwenda kuoya nĩ ũguo haya tukwera haha Merry Christmas. Merry Christmas. Yes. And a Happy New Year. Merry Christmas. Nĩ ũguo nĩ ũguo wow Merry Christmas. Happy New Year. haya Yes. Merry Christmas. Go. Good Hasan. Oh yeah. Merry Christmas. Merry Christmas. Yes. Tena mundu tano na canon. Wena ndo matano na. Idari 20. Ini siakara. Amen. Nino gado kusofia. Naenda hujudi mwana wa brand. Teigire korea kwa ya tuha. Kabla kora pina kora. Asante sana. Thank you. Thank you. Leo tuko excited ni tondu wako okay. Nimeshukuru sana. Ngai amurathime. Ngai tuhoe. Twagucokeria ngatho na twakumia ritwa riaku Ngai mwene hinya wothe. Thank you very much. Urathimwo ni Ngai. Ngai amwike wega. Asante sana. Mwathani agocwo nikenjuge ni njitagwo Ngugi wa Karanja na nie ndikiri muikari wa guku tauni na ngikara guku tauni ni ndutaga wira TV ni itagwo Kameme TV na ngacoka ni mwenyewe ni ndi TV yakwa mwene itagwo Ngugi wa Karanja na Ngugi wa Karanja TV ni tuthiaga kundu ngurani gwika ng'ano cia andu aria mena mathina na tweka ng'ano cia andu aria mena mathina tukahota kuona tungihota guteithiriria hau ni twamba kunyitana wega ndaiga njitagwo atia Ngugi wa Karanja na ni tuthiaga gwika ng'ano tukona mathina maria mekuo tukire muthenya umuthi twina arata akwa aria tucokanirie hamwe nao na thutha wa gucokanirira hamwe nao tukona ni wega tukorwo tukinyitane na andu aria matehotete tukorwo tukimahe Christmas nigetha na ithuĩ tukiria gwitu ri ona kwao kurio hau ni hega utikihurire Jesu ni tondu
Undu ucio ungi ningi tukoretwo tugika ni kwenda turutuka na arata toka nao toguo tuiga matugeithie na matugeithia nigetha tucoke tuthie tukimutwarithie tuthiite uria tuthiite hega uguo igenete gukorwo ndi gikaro-ini giki hwa-ini wa umuthi tondu muna igua wega hindi iria arona andu akenete onao kana tiguo ni kwenda gucokeria Francis ngatho ni tondu wa kwihokeka na gutikira gutumika na kwihokerwo indo ici na toguiga niwe na arata ake manyitanite makaigana makwenda kwenda kuhe andu thiguku tonyita hau na koguo wambe ni kumucokeria ngatho ni tondu wa kugia na idea iyo ya gutwiciria kana tiguo ucio ungi ni tondu wa gukorwo mwihokeku gitorwo ko mundu kana idea iyo na indo cio atwarire nyina kana tiguo mamu weho ni mumu ithiti na mambere mwamuona koguo tugucokeria ngatho nginya ni tondu wa kwihokeka na kwitikira kuya burden iyo niguo mwathani oke akuhuthire uhote kurathima andu aya hatari ona giti arabatara kana wewe na giti urakienda ndu toko kina interest ingi tukimenyere haha wina interest ya giti koguo ndanoka gwitia kura itoko he mundu reciria atiriri tokorwo ucio ni kura arenda etutigithie riu gutikire kura arenda no mwathani etikirite amuhuthire niguo oke thiini wa gikaro giki ahote gututungata na njira iria mwathani akumuteithia na twanyitanira wakorwo kumuwish Merry Christmas mugie na thiguku njega rimwe mundu nenda kuringana ni mathina make ugaikira uguo kiga ni muthi ndienda gwiciria ni nduragwo ni mwiri umuthi ndienda gwiciria nyumba yakwa nenda kugwa umuthi ndienda gwiciria mwanake wakwa aturaga njohi-ini umuthi ndienda gwiciria maundu maya mothe ndienda kurugama uguo njuge umuthi ni ngenete tondu umuthi ni thiguku na mwathani andeithĩtie kuona thiguku iriku ukarigana mathina macio mangi mothe karuga cabaci gwaku kaigereke ndicirie no cirio kenete no rigana mathina macio mangi mothe nituranyitanira twina ngatho muno muthenya wa umuthi tungirora kuri ona andu angi o ta inyuĩ me handu maraheo thiguku muthenya wa umuthi na koguo itura rĩrĩ rĩa Maragithie tũrĩ arathime na nĩ tũraririkana na njĩra ĩngĩ ya mwanya na nĩ ũndũ wa andũ ta aya madamu ta ũyũ agathiĩ na kuu akahang'a akagĩa arata na ithuĩ tũkagĩa arata tũkamwĩciria na ngoro ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ koguo niĩ ngũhoya tũkinyanĩre hau maya ũguo Karanja auga ti maũndũ ma ciaca kana kĩ nĩ arata tũgathiĩ magetha arata na kũu tũgacemania magatũteithia na ithuĩ tũgetĩkĩra nao magatuĩka ehokeku magoka gũtũteithia koguo niĩ no ndĩmwĩrire nĩ wega ona inyuĩ cũcũ mwĩtĩkĩrĩte gũka na mathĩna maingĩ ma kĩmwĩrĩ mwĩyũmĩrĩrie tu. Na rĩrĩa Karanja aranjĩraga atĩ ena igongona ta rĩrĩ rĩa kũrora andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa mabataire maya kũrora na bara mage mũndũ ũngĩ marehera kamũtu na maya kũrora na bara mage mũndũ wa kũmera atĩ nĩ mendetwo na nĩ ndĩraigua nĩ ngwenda kũnyitanĩra nĩ tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Jakubu 5 atĩ ĩyo nĩyo ndini ya ma mũndũ ũrĩa ũikaraga akĩroraga andũ arĩa mabataire ciana cia ngoriai atumia a ndigwa ũcio nĩwe ũmenyete ndini ĩrĩa mwirori wakwa toguo urona twina indo nyingĩ muno twi haha nigetha naya ni amaitu akuru amwe ni marabatara uteithio witu na tugacokia ngatho cia manya tondu hau tukinyite koguo gutiramakania mundu haria ari thiini wa muthenya umuthi na gutiramakania ni maundu mariku ikorogete thiini wa uturo Ngai ni okaga na agatuma maundu mothe maria mothe utuire umuhoyaga matuike ma ukorwo magicoka na nikwenda kumumiria ndimwire atiriri ithu atumia na athuria ya akuru ni njui ni kwina maundu twahoire Ngai na tukimwira mwathani ni tukenda maundu macio tukenda kuona makihanika tutanaima muhuro uyu wa riua reke ndimwire atiriri nona kaundu kau tuire hoyagira ndugathie kaburi utonete maundu macio makihinga ona angikorwo turaga hoyagira mwana waku ahonoke Ngai ndakareka uthie kaburi mwana ucio atahonokete nitugucokia ngatho ni gutuhe irio muthenya wa umuthi
nitukwigua tutikite muno Ngugi ni urahurire iyo ranjira you are coming nigwirite andu aya ni every year nitwekaga thiguku na aria atene ta Muthoni na Amugeci na Wanguci ni moi kana tiguo nitucemanagia haha o mwaka ucio gitwacemanirie maita matatu o kuya irio na kukenanira na catch up nitugakachaga up we mutungatiri kahiu ni ugoka tugi catch up tukina cia ndumo ria twainaga na ria tumagira tugithii na ria twathia date ni cikage Ngugi ni ugokeyo na mwaka uyu ni ndirae na mwihoko wa irio na nje mwiraga ni Mwathani agaga kuhe ndubicanaga ko ndoragia Mwathani thiguku ni yakinya arafu na ndirakirite gwira Mwathani urenda kuga matikari Ngugi ni nyu mahuthika na gathuri mwaka uyu na ni twa Kenya ni ndirarigagwo makari aki magaikara atia gugathia atia koguo ni tukwenda gucokia ngatho muno ni inyue ni guturirikana na ihinda tari twari na mwihoko tutiroi tukuruta kuthiguku tutiramenya guguthia atia no despite kwa mwihoko nikiratuthukire tutike macokerie ngatho. Thank you. Natumera barikiwe na nginya hindi angi maturehere ni wandu wa deliver mutuike mucokie ngatho mwe wanyu. Njĩtagwo Yudes wa maitho wa Mũirũrĩ o ũguo mwakĩigua thoma kanitha wa Deliverance Church nĩ honokete. Niĩ nĩ ngatho ngũcokia na ndĩmwĩre nĩ wega nginya tungatĩri nĩ wega na ũguo mwĩrutĩire niĩ ndĩroka kuga tu nĩ wega tondũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida gũtugana ti ũndũ wa kawaida ona kũheo ti kawaida koguo nĩ ngatho tũgũcokia na tũigĩte nĩ tũkenete na nĩ tũiga nĩ wega. Thank you so much, asante sana gwiciria no urerorera nima andu aya ni makenete muno ni thithe mutikenete muno na ni maramifataire na otowo maite ngwiraga ni ati guteithia muthini guteithia Ngai tondu andu aya ni mekoro mena Christmas njega na maundu mau ni megutuika ma kugaruka iyo no yo njiro ngihota gukuhiriria Ngai na njira ya mwanya muno koguo tugacokia ngatho ni tondu aria makoretwo magitu support ni gya tukote gukorwo tugikinyira andu aria ingi ni murite Jesus happy birthday. Happy birthday Jesus, happy birthday. Ina gathungu wandu mamenye ni uwi nawe. Happy birthday Jesus. Happy birthday dear Jesus. Happy birthday. Thank you. Thiguku ino yothe mungikorio no wa muheire thiguku. Mukaiga ni Jesu wekire atia? Ni ndukanangwete handu. Hatie handu geka atia? Ukaiga Jesu Kristo no wekire atia waheire thiguku ino koguo ino mwaheo ni Jesu Kristo niwe wamuhe nigetha mumikenerere tona inyu ni amwendete muno na toguo Ngugi amera matikoiga ni Ngugi wa mahe moigage ni Jesu wa mahe koguo ni Jesu makua kwao Jesu atakareka mahuke Jesu atakareka mahute Mwathani kirathime iheo ici ureke itura ciri kirathimo kuri aya na riria riothe magutura muoyo onao mature na ciiko cia tha mature magwitigirite mature mendete kumenya uria wendaga mekage nigetha mature miturire yao makenete ni twagicirathima thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mutheru. Amen. Tumuhure ruhi rwega. Haya gwenda twike o undu muhuthu tu George ukai haha ndika hiu tuoe tukimanengagiririo mundu kamurigo gake oni uguo mundu akane o mundu ikarite thi akanengerwo kamurigo gake oni uguo o mundu kamurigo gake oni uguo na ndiona ona kakagua niki gi thiini ukarwa niki gi thiini oni uguo niona kamutuka ukarwaga niona ki oni uguo ga confirm Kuda Sofia. Merry Christmas. Merry Christmas. Mode na logistic issues ayo. Merry Christmas. Merry Christmas. Hena maguta, hena thabuni, hena mucere, heki kigi hatari. Icio ni njega cia thiguku, ni njega. Ndukira andu Ngai wabarikiwe, we wabarikiwe. Thank you. Murega inyuothe kenjuge ni hakwa ni ndacokia ngatho muno makiria tondu ciana ciakwa ikunjuragia atiri kiroko ikana miru cucu takaruga thiguku ndamera ati
mwihokei Ngai rucio thiguku no ikario mwathani agocwo tondu ndiuma atona kiro gya kumarugira thiguku na ndiuma nginya na thiringi no muthuri we haria itha wa kinyua anjira kiroko umuthi he handu haraheanwo thiguku wiharirie tuthie na ndakena muno maki we ni uretitwo asa ora muthura no unjirire njuke koguo nduretitwo ni ndiretitwo ni kugwira wagwira ni Ngai taraka wina kangi ndu ongerero kau ni kangi ni kangi na ndakena muno Ngai amurathime amen amen thank you mutumia ucio ni akena muno niguo he no ngi gweta kaundu mukenete inyuothe maitu ngiuga atia ngiuga ni ndona kindu gya guthi kuria na ndakena muno tondu ndirega kuona horo ta ucio ni ndahuna murathimu amen ona ngurerete amen ukaigana amen maitu he kaundu kuga tukenete muno ni tondu tukuria ni thiguku na inyuĩ ni tauga ni wega muno ni undu wa thiguku ĩno mwaturengera Merry Christmas Merry Christmas Reini tukenete mere wabarikiwe iwe wabarikiwe na mona kindu kingi thito tukumurehera no mwende mutu ungi no mwende mucere na kindu mungienda kwenda gikeno guku kiihurite kuihura ni ukwenda gweta kaundu uka mwena uyu gweta kaundu niĩ rĩ itora rĩrĩ nyita ukanyite uguo ndikanyitite niĩ ndĩ itora rĩrĩ na ndi ndathii kundu guothe nakora kwĩna ndĩa ĩno ya kĩrĩa ya ũingĩ wa andũ rĩu ũmũthĩ nĩ hĩndĩ yakwa ya mbere kuona atumia athuri mareheirwo thigũkũ nĩ airĩtu arĩa mamaciarĩte na anake arĩa mamaciarĩte na nĩ ndaigua njiganĩire tondũ mĩaka ĩrĩa ndĩnayo gũkũ ndirĩ ndona rĩrĩ rĩakwa rĩa mbere tugacokia ngatho cia mwanya gwiciria murori wakwa ni gwenda kuya mweke uyu gucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa support iria ukoretwo gitunengera nginya hau gutukinyite tugagucokeria ngatho cia mwanya muno indo iria tuheaga ni imwe cia kurehera atumia ta aya na athuri ta aya marakorwo makiariria nigetha gukorwo tukimateithia na njira tungihota gukorwo tukimateithia ikorwo no wende guthie tukimateithagia ni tuthii na mbere tukiaraniria tukiranagiria na igo ciothe ni ngwiraga ni namba yako ukahura ungienda ukohe na kindu ngiheana ukanjeria nigetha tukorwo tukimarehera namba yako ya thimu ni 0710 281 552 0710 281 552 nigetha tukorwo tukinyitana ithuothe tuhe andu aria tukuhota na tutegukorwo tugika maundu maria mangi mothe koguo tugacokia ngatho cia mwanya muno ona kwina andu muko tuga support mugirikana kuria twambiriirie kwina andu twakite makiria ya nyumba icio ciothe tote gwakira andu tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa hau tukinyite koguo tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa haria utunyitiriire na hau tukinyite na ni njino tuguthi na mbeko tugika ni tondu andu ingi muno kwina andu ingi muno marabatara uteithio uyu na no tuguthi tukimateithagia o ta uria Ngai angiguteithiriria tukurikiria na koina rwimbo rwitagwo we wish you a merry Christmas nigetha turikiririe niguo haya tumeine we wish you a merry Christmas we wish you a merry Christmas and a happy new year we wish you a merry Christmas we wish you a merry Christmas we wish you a merry Christmas and a happy new year ha tumarathime mona ria mwisho wabarikiwe iwe wabarikiwe kiwe san wambie Bwana Yesu anawapenda. Thank you, God bless you.